Ngai nĩ ambarario na tũrĩa akumetio nĩ ciana na andũ agima. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega tucemanĩtie nĩgetha twenyũrane mũgate wa muoyo mũhiũ umĩte mariko-inĩ ma Jehova. Kwĩhanda wega thĩinĩ wa Mwathani gũtũrehagĩra ũhotani, kwĩhanda wega thĩinĩ wa Ngai gũtũmaga tũtũgĩrio, kwĩhanda wega thĩinĩ wa Mwathani gũconoraga nginya thũ citũ, ona mĩrũthi ĩkaga kũrĩa tondũ wa kwĩhoka Ngai. Ke tũthome kiugo kuma ibuku rĩa Danieli 6:22. Ngai wakwa nĩ arandũmĩire mũraika wake akĩarahinga mĩrũthi tũnua. Ndĩrĩ ũndũ mũũru ĩnjĩkĩte, tondũ nĩ nyonetwo itarĩ na mahĩtia njĩkĩte maitho-inĩ make, ningĩ ona we mũthamaki ndirĩ ndakũhĩtĩria. Kwĩhanda wega thĩinĩ wa Mwathani, gũikara mũtũrĩre wa kwambararia Jehova. Rekei tũhoe. Ngai mũnene na ningĩ mwene ũtũgĩamũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ wa gũtũgomithania rĩngĩ twenyũrane mũgate mwerũ mũhiũ umĩte mariko-inĩ maku, ngoro citũ ihũne na igĩe na hinya na igĩe na umithio na igĩe na maciaro, ona ningĩ maciaro megũtũra. Twĩneanĩte harĩ we. Gĩũke Mwathani, gĩũke Mwathani ũthamake, gĩũke Mwathani ũgĩe hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ wake Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Kaĩ nĩ ũhoro mwega atĩ gũikara twĩhokete Ngai ũcio mũtũra muoyo, ũcio tũrathimaga, ũcio tũtũgagĩria, twaikara tũmwĩhokete. Danieli acarĩirio mahĩtia tondũ mũthamaki nĩ endaga kũmwambararia, mũthamaki nĩ endaga kũmũrathima, mũthamaki nĩ endaga kũmũtĩithia, ona harĩa arĩa marutithanagia wĩra hamwe nake tondũ nĩ arutaga wĩra wega. Ningĩ arĩ ndungata njĩhokeku na makĩmũcarĩria mahĩtia makĩaga. Kwĩhanda wega thĩinĩ wa Ngai gũtũmaga mĩtũrĩre itũ yage mĩcuko, gũtũmaga mĩtũrĩre itũ yage ũndũ tũngĩnyitĩrwo tondũ wa kwĩhoka Mwathani, gũikara tũmũtũgĩrĩtie, gũikara tũmwambararĩtie, gũikara tũtwaranĩte hamwe nake. Danieli harĩa mangĩamuoneire mahĩtia no mahoya-inĩ, magĩtũma mũthamaki ahĩtũkie watho atĩ mũndũ ũkũhoya Ngai ĩngĩ thengia mũthamaki thikũ 30 nĩ agaikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Danieli yathi maratiri kũgoca Mwathani na irima rĩa mĩrũthi akĩona kaba kũgoca Mwathani, kaba gũikara he Mwathani. Ndatigire kũhoya, athire na mbere na kũhoya o ũrĩa ahoyaga. Kaĩ nĩ ũhoro mwega atĩa atĩ andũ mangĩgũcarĩria mahĩtia, mangĩgũcaria mũcene-inĩ matingĩgũkora, mangĩgũcaria njũkũ-inĩ na mũkũ-inĩ matingĩgũkora, mangĩgũcaria harĩa ha gũthũkia andũ arĩa angĩ matingĩgũkora, atĩ no magũkorire harĩa ha kũgoca watheru, harĩa ha kwambararia Jehova. Kaĩ nĩ ũhoro mwega atĩa atĩ ũhoro ũrĩa tũngĩcukĩrwo no wa gũtũgĩria Ngai, atĩ ũhoro ũrĩa ũngĩtũma ũthitwo na ũira woneke no atĩ we wĩ ndungata njĩhokeku. Gũtiramakania maũndũ ũrĩa maikarĩte, wĩhoke Mwathani. Ona warawara wĩhoke Ngai, ona wahara wĩhoke Mwathani, ona mũgũnda waga umithio wĩhoke Ngai, ona siasa ciathiĩ ũrĩa irathiĩ wĩhoke o Mwathani, ona kĩng'ũki gĩathiĩ na mbere na gũthegea na gũtherema wĩhoke o Mwathani, tondũ he Mwathani rĩ harĩ ũgitĩri na harĩ ũmenyereri, tondũ hinya wa andũ harĩ harĩa ũtangĩkũhĩtũkia. Mũthamaki nĩ endete Danieli, nĩ abangĩte mĩbango mĩega igũrũ rĩake, no watho nĩ wamuohete, hinya wake ũkĩaga gũteithia Danieli. Ona nĩwe wathanire aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkehoke mũndũ, ndũkehoke hinya wa mwĩrĩ. Hinya wa mwĩrĩ ndũngĩtũteithia, kaba kwĩhoka Jehova na kwĩhumba indo ciake cia mbara iria ciumĩte na kũrĩ we. Danieli agĩikio irima rĩa mĩrũthi na gũgĩtumwo wega na gũgĩthingwo atĩ ndangiuma, ndangĩtharwo nĩ aruna ake, ndangĩhota kwĩruta we mwene, no haikarithie ũguo nginya gũkĩe mĩrũthi ĩmũninĩte. Mĩrũthi ndĩahetwo irio, mĩrũthi yarĩ mĩhũtu. No rĩrĩa Danieli aingĩrire kuo nake Jehova agĩtũma mũraika mũraika
agituma tunwa twa miruthi ona yendete kuria yageragia gwathamia kanwa na ndingihota tondu ni nyitetwo hinya wa Ngai. Miruthi ironeka i minene, miruthi ironania maitho ni irenda kuria, miruthi irorura uguo ikiumumaga ni undu uria irenda gwika, no ni minyite kanua na ikaninirwo ng'aragu ni Jehova. Koguo ndirenda gukwira atiriri, ndukamakio ni thina ucio gukurire maitho, ni munyite kanua, ni munyite rwathatha, ndungiguthinia, ndungituma wone undu, ndukamakio ni murimu, ni munyite kanua ni Jehova. Ndwihande wega thiini wa Mwathani, nduraheo wega wake, ndukamakio ni mucii waku. Jehova ni anyitite thu ciaku tunua, aria mangienda gukuhara na ndwara ona mo maguru makaninwo hinya. Miruthi aikarire ihoreire utuku mugima ona imihutu, tondu Jehova uria mumiumbi uria waugire igie ni augire inyue mutigathamie kanua kau mutumie na mutikare ndungata yo yakwa. Ng'aragu yariho no hinya wa Ngai ugikira ng'aragu, hinya wa Ngai ukihota miruthi. Danieli agikirara ahoreire nginya gugikia. Riria gwakiire muthamaki agiuka kiuria Danieli uri oho, kimwira Mwathani ndi oho tondu Jehova ni arandumiire muraika wake aratuma tunwa twa miruthi. Ndiri undu uru injikite na akiongerera maundu meri gwenda kugweta ngirikia. Undu wa mbere ni ati Jehova ndanangora na wihie, ndanangora nyunite watho wake. No tugerie kwirutaniria muno, tuthie na mbere na kwirigirira Mwathani, tuthie na mbere na kumweterera, tondu muturire witu ndurathimwo na githimi gia guku thi, urathimwo na githimi kiiga iguru gukira kia mundu. Koguo ri ikara muturire-ini waku wambararitie Mwathani, umutugiritie na umwambararitie, tondu weka uguo no egukurathima na kugitire. Weka uguo no agugutheremia, weka uguo ni agutuma tunwa twa miruthi. Ningi undu wa keri, ona maundu ma guku thi Danieli ndakorirwe na mahitia, tondu nierire mumwandiki mwathi wake, ona maitho-ini maku mwathi wakwa ndiri ndagwika uru. Koguo twathimwo na githimi kia Ngai na twaikara twathima miturire itu na uria Ngai arenda, ona maundu ma guku thi ni meguikara wega. Micii itu tutikaria ng'ara tondu nturetigira Mwathani, na githimi gitu gia kwaria ni Jehova, githimi gitu gia kwaria ni Kristo. Ati ona ambitwo muti-ini, ona ena ruo, ona nyamaritio, ona acambitio, ona atuirirwo mata, no augaga mohere matikumenya uria mareka. Twehoka Mwathani kuna na miturire itu ithimo na githimi giake, tutikoneka tugicambania, tutigakorwo tugiciria andu aria angi uru, turikoragwo turi andu ega tondu twaiganira maitho-ini ma Ngai ona maitho-ini mandu no tugugitikirika. Na ti ati ng'aragu yaninirwo kiabiu, tondu Danieli arutwo thu ciake ciaikio kuo marirwo matakinyite thi, ni undu uria miruthi yahutite, ni undu uria yari na maruru, ni undu uria yang'athitie. Ndukanamakio ni maundu uria maikarite, ndukamakio ni siasa, ndukamakio ni king'uki, ndukamakio ni murwa ni murimu, ndukamakio ni wagi wa mbia. Rugamba wihandite wega thiini wa Ngai. Rekei tuhoe. Ngai mwene na ningi mwene utugi thii na mbere na guturathima na gutwika wega, tuteithie kugia na ucamba tocio wa Danieli, tuikare tugutangite na tukwirigiriire ati na tungikwiri mari na miruthi mihutu, miruthi ya ndwari, miruthi ya kwaga mbia, miruthi ya rumena, turiikaraga turi na thayu tondu ni ugutuma muraika amitume tunwa ndigatugere ngero. Igo yarire ria witikio ni undu wake Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Na riu ngumuneana moko-ini ma Ngai. Ngai ucio mwene utugi no tana arotura mwendete, arotura twaranite hamwe na inywe. Ngai ucio mwene hinya wothe arotura mugitire ona ningi amumenyereire. Ngai ucio mwene irathimo ciothe
arutura murathimite na tume mugeage na thayo naguo thayo uria utangigereka uria utari urogutura wikaritie ngoro cenyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha muture mumenyete kuna mirothi ni miohe tunua ndiri undu ikumwika na kirathimo giki ni kianyu na aria mwendanite nao riu ningi nginya tene ona tene. Amen. Wihande wega thiini wa Mwathani, miruthi ihinge kuria inyerekie. Eni